Mihango ya ũtungata wa mũingĩ ũndũ ũmwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere makaunti-ini cia kurugama ciothe kwa ihinda. Wona akorwo thirikari nene ndĩgũkorwo erekereirie kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti icio-inĩ ikuhĩ. Gũkũ magavana aingĩ makĩhinyĩrĩria makoretwo magĩcũngĩrĩrio kuoya ngombo nĩguo gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte makaunti-ini. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ kanja ya magavana yandĩkĩire minista wa kĩgĩna Ukuru Yatani akĩmwenda kũrekereria kĩgĩna kĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Na kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi bilioni 94.7 wona akorwo ti ũguo makinyũkie ikinya rĩa kĩwatho kana marũgamie mĩhang'o yothe ya ũtungata makaunti-ini kumana na wagi wa kĩgĩna. Saa hii nikisimama mbele yenu kuanzia mwezi wa 10 kaunti sijapata pesa yote, na hii imeleta shida nyingi. Ukienda mahospitali hapa hakuna madawa, lakini mtu akienda hapo kama hakuna madawa ni governor. Rĩu tũrathiĩ na kĩndũ gĩtagwo free gear, tondũ kuma mweri wa October na November nginya December gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩrariricio nĩ National Treasury mbeca icio ciũke kũrĩ counties. Kaunti-inĩ ya Nyeri gavana Mutahika augĩte athing'ĩrĩirio kuoya ngombo ya mamirioni ma mbeca nĩguo kũgũra ndawa cia mathibitarĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Gũkũ agĩkaya kumana na kũrũgama gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno kumana na ene kandarathi gũkorwo matarĩ marĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhanĩka nginya kaunti-inĩ ingĩ ta Nakuru kũrĩa twĩkĩrĩirwo mũkonde nĩ minista wa kĩgĩna Peter Gatienya. Thibitarĩ itũ ya PGH na mathibitarĩ marĩa marĩho tũrateithĩkire nĩ gũkomba ndawa cia million 94 kũrĩa KEMSA, na tũrakombeirwo tu tondũ tũtikoragwo na mathirĩ. Ngari citũ irĩ hakuhĩ kũrũgama tondũ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha petrol stations. Ũmũthĩ nĩ tũrona ũndũ wa mbere wa magegania atĩ kaunti itũ ĩrĩ na mathirĩ ma contractors milioni 417 iria tũtahote kũmarĩha na nĩ makĩte barabara, nĩ makĩte irathi, nĩ makĩte nyũmba, nĩ makĩte workshops. Saiti ya bilioni 70 sijakuja mashinani. Ndio saa ngine wewe unaona mimi natoroka kidogo, naenda huko kupambana huko kutafuta pesa, kwa sababu wale wakandarasi wako maofisi wanatembea hapa wajalipwa, kwa sababu hii ni njia moja ya kuua serikali ya ukatusi au ukatusi yenyewe. Thengia wa tabarĩra cia ũkũria aruti wĩra makaunti-inĩ makoretwo matekwamũkĩra mĩcara yao ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kũrĩa kaunti iria ihotete kũrĩha aruti ao a wĩra icũngĩrĩirio kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ciũnganagia. Gũkũ ingĩ icũngĩrĩirio kuoya ngombo metereire gũtũmĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ thirikari nene. Tuna kaunti ambazo zimeketi miezi mitatu wajalipa mshahara, lakini ukiangalia wale watu wa national government wanapata mshahara yao, na hii ni njia moja ya kuua ukatusi. Mũigana wa ciringi bilioni 316.5 nĩcio thirikari nene ĩbatiĩ gũtũma makaunti-inĩ ta igai rĩa bajeti ya mwaka ũyũ kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tarĩ yatũma kĩgĩna kĩu kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.